ya makiria. Ikundi iria irũagĩrĩra ihoto cia atumia irakaĩra honge cia ũcirithania kũhe mweke wa mbere macira marĩa makuruhanĩte na njũragano cia airĩtu anyinyi na atumia nĩguo kĩhoto kĩao kĩonekane na ihenya, kuona kaingĩ macira maya nĩ marekururia. Hizi kesi tumeona ni kesi zinachukua muda mrefu sana kabla zimalizike go through the process, the legal process. So tungetaka kuwe zinaharakishwa haraka ili makiaria hĩndĩ ya mũrũrũngano wa thayũ kũrĩa gĩkundi kĩmwe kuma kaunti ya Kiambu gĩtwarĩte mateta na mendekithia mao kũrĩ komanda wa borithi Kiambu, mendekithĩtie ekwĩrwo arĩa magerete ngero cia kũraga airĩtu na atumia macira mao mahiũhio nĩguo famĩlĩ ikona kĩhoto kĩao. Kesi iko ya miaka 5 na bado tukona justice ndĩrĩ iraheanwo. Nĩruo mũrumu nene mũno na kironda kinene mũno gitakahona. Justice tugaterere ndigacokia mũirĩtu ũyũ woragirwo, no at least kuona terere mũndũ ũcio nĩ ohwoĩ nĩ kũmenya terere mwana wa neighbor yakwa mwana wakwa safe tondũ mũndũ ũyũ nĩ anyitĩtwo. Gũkĩrĩ ũguo no mendekithĩtie ambunge atumia gũtunga watho mbunge-inĩ wa kũgitĩra atumia na ngero iria maragerwo na maheo kĩgĩna gĩa gũteithagia famĩlĩ iria endwa ao mekora mathĩna-inĩ ta maya. Women rep makenyite ũhoro ũyũ na matunge mawatho no to wiki tondũ to marĩ parliament turenda othe ambunge othe handũ marũma athuri atumia tondũ ũhoro ũyũ wa atumia kũragwo rĩ ti ũhoro ũra affect atumia peke yake. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga.